Kaingĩ wĩiguaga mũciari akĩra mwana ati nĩ ndikwenda ciana ngĩgu gũkũ. Ũragwa mathabu acio angĩ maramenya nĩ tondũ mena kĩ. Kana rĩngĩ ũkaigua mũciari akiuga atĩ gũkũ gwakwa no ũthomere ũndagĩtarĩ kana gũtuĩka wakiri. Icio ingĩ ũragweta ndiũĩ nĩ irĩkũ. Mũthenya wa mũthĩ tũrarora mũciari angĩhota atĩa gũteithia mwana gũkinyĩra kĩhoto gĩake kana ona gwĩka career ĩrĩa arenda. Na oho mũciari agĩrĩirwo nĩ kũrora atĩ hihi mwana ũyũ ndarahota mathabu no nĩ arahota subject na angĩhota atĩa kũmwaka na kũmũteithĩrĩria nginya gũkinyĩra kĩroto gĩake. Twĩna Ndereti Mwaki mũthenya wa mũthĩ tũkĩrora ũhoro wa mathomo cukuru-inĩ na mathomo warĩkia thukuru ũhoro wĩgiĩ careers. Na ndĩna cukuru gũkũ o ta mũtugo niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri. Tũkĩrora mwena wakwa wa ũrĩo twĩna cukuru wa Kamacharia Girls. Oho tuna shukuru wa Blessed Hands kuma kũrĩa Githurai 45. Tukĩrora mwena ũyũ ũngĩ tuna Kiru Boys. Aya na tukĩrĩkĩrĩria tuna Kiagũthũ Mixed. Hai, nĩ wega mũno arutwo nĩ ũndũ wa gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩũka haha mbere ndĩna mũtaaramu na mũhũri wa mbica wĩ gatũ ũĩkaine ta Moss Mwaniki. Moss Mwaniki ti mũrutwo wa kana wekire wega mũno kĩgeranio-inĩ no nĩ ahotete kwĩyaka na gũkinyĩria mũtũrĩre wake harĩa ho. Na oho ndĩna mũtaarani ũĩkaine na gĩthũngũ ta career expert wa gũteithia aciari na gũteithia ciana hihi gũkĩiga goals mangĩhota gũkinyanĩria. Karibu sana Samuel Karanja. Ũhoro waku Samuel? Kwero atĩa? Gũtirĩ ũru. Nĩ kwega biũ. Ndĩrenda twambĩrĩria na Moss Mwaniki. Moss Mwaniki wĩ gatũ we nĩwe ũhũranaga mbica gũkũ yani wĩrĩtwa na wĩ mũhũri wa mbica. Wĩ cukuru nĩ gwakoragwo na pressure mathabu ndĩrenda gwakwa. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Wa mbere cukuru tũgĩthoma nĩ kwarĩ pressure yes. Na ũtiganu warĩ ĩrauma kũrĩ aumaga kũrĩ aciari kũrĩ arimũ na rĩngĩ andũ a family. No njuge ndiarĩ na pressure nene tondũ arĩa tũciaranĩirwo nao aciari aitũ nĩ marĩ na experience. He maũndũ mamerire no wende gũtuĩka rĩngĩ ndagĩtarĩ, rĩngĩ wende gũtuĩka accountant, but mũtũrĩre o ũrĩa ũrathiĩ na mbere makĩoya njĩra tofauti. Rĩngĩ magĩanjia biacara kana magĩthomera ũndũ ũngĩ mendaga o enyewe na wendi wao. But for me, I was lucky tondũ nĩ ndanjirie kũji express tene. Ngĩanjia kuonania interest ciakwa tene. Cia kũhũra mbica? Act, media. Rĩu ona ngĩũka kũrĩkia kĩgeranio ndiarĩ na conflict yo nene harĩ mũciari. Ndiarĩ na expectation. Na mwanyu endaga nĩakwĩraga endaga ũgathomera kĩ warĩkia high school? Gũtirĩ mũndũ wanjĩrire atĩ gĩkĩ nĩkĩo ngĩthomera. No niĩ hakwa rĩngĩ nĩ ndonaga ndariri kũringana na ũrĩa arona report form na mĩario ĩrĩa araria na andũ arĩa angĩ ũkona haraihu. Like my father kuma haraihu nĩ ndonaga atendaga njĩke mathabu. Okay. Ndenda kwamba gũgũtinia tondũ tũcoke kũrĩ arutwo. Ndenda gũcoka kũrĩ inyuĩ. Moss atwĩra we cukuru nĩ onanagia ũrĩa angĩenda gũtuĩka akũra. Nĩ aigana haha ũrĩ wera mũciari kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũciari atanakwĩra ndenda ũtuĩke ndagĩtarĩ. Twambĩrĩrie na macicio harĩa. Niĩ harĩ niĩ njĩte mũciari ndenda gwĩka medicine. Gwĩka medicine? Nĩkĩĩ gĩtũmaga wende gwĩka medicine? Kũringana na interest yakwa, hau nĩho interest ĩrĩ. Gũikara lab, gũthondeka, no bado no nyende gwĩka research. Koguo we nĩ wendete gwĩka chemistry? Nĩ ũhĩtũkaga mũno chemistry? Na biology. Na biology? Sawa sawa. Mũndũ ũngĩ? Hakwa niĩ nyendaga gũtuĩka mũjeshi. Na maita maingĩ nĩ ũgũkora ngĩka tũmaũndũ o twa army ndĩ mũciĩ kana ndĩ cukuru. Okay, tũmaũndũ twa army nĩ tũrĩkũ? Nyendaga gwĩka press up mũno. Okorwo nĩ ta gũteng'era kwĩharĩria. Okorwo ngeka tũmaũndũ tũingĩ. Tũrĩa nyonaga magĩka kĩrĩa okorwo nĩ kũmaci ngamaci ndĩrĩ o hamwe. Aciari aku nĩ wendaga gũtuĩka kĩ warĩkia high school? Aciari akwa nĩ ndamerire o kuma ndĩ class 6. Hau nĩho ndĩmenyeire na ngĩtua itua na ngoro atĩ ona mũndũ angĩũka kũngarũra ndamerire ngoro yakwa ĩkoragwo ĩrirĩirie gũtuĩka mũjeshi. Tũthiĩ kwa mũndũ ũngĩ Laba nĩ ũkwendaga gũtwĩra ũndũ? Niĩ nyendaga gũtuĩka mwarimũ. Ngenda gũtuĩka mwarimũ? Nĩ wendete arimũ aku?
Kana gĩtũmi gĩa kwenda gũtuĩka mwarimũ nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ ũndũ warimũ no kũhũthĩra hakiri, gũtirĩ mĩnoga ta atĩ nĩ ũkuoya theci wambĩrĩrie kũrĩma. Gũtirĩ mĩnoga ta kũrĩma. No ũhoro wa kũhũthĩra hakiri tu. Ũroneka tarĩ wĩra ũrorĩra, Laban. Yes. Ũngĩenda gũtuĩka mwarimũ wa kĩ? Wa history. Wa history. Yeah. Tũrore mwena ũyũ ũngĩ. Ningĩenda gũtuĩka accountant. Accountant. Wendete mathabu? No. Biũ? Okay. Tũrĩkĩrĩrie na ũmwe. Nĩ ndera mami nĩ nyendaga gũtuĩka mu agriculture na nĩguo nyendaga gũgeka. Mu agriculture no? No ũrĩmi. Ũrĩmi. Ta rĩu gwĩka ũthuthuria wa tĩri na maũndũ ta macio? Mamu wanyu nĩ supportete? Nĩ supportete. Okay. Rĩu ndenda tũcoke haha gwĩ Samuel Karanja. Arutwo nĩ makorwo makiuga atĩ kwĩ kĩndũ kĩrĩa marenda gũtuĩka na mũciari kwĩ ũndũ ũrĩa arenda. Mũciari ngĩhota gũthikĩrĩria mwana na o hihi mũikare thĩ hihi na mwarĩrĩrie hau hagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ atĩa? Ngwĩciria tondũ mahinda marĩa tũratũra thaa ici aciari nĩ mathomete ti ta arĩa marĩ kuo mahinda marĩa mahĩtũkĩte matiathomete mũno. Matukũ mayo noguo mũndũ ndathomete mũno ndangiuga atĩ ndaramenya kuuga atĩ gũtuĩka mwarimũ, ngenda gũtuĩka mũjeci, ngenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, atĩ ndaranyita nĩ kuuga atĩa. Tondũ aciari mararĩ ho kahinda kahĩtũkĩte. Ũraigua mũciari tondũ oe ndagĩtarĩ rĩ, tondũ mũndũ akĩrwara no mũhaka ũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ. Aciari moe nĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ na matũũra-inĩ gwakwa kwĩna arimũ kana ũtuĩke mwarimũ. Angĩkorwo ndũtuĩka ndagĩtarĩ kana ũtuĩke mwarimũ rĩ, nĩ mamenya nĩ gũkũrĩ magoti ũgagĩkĩrwo gĩtuĩke wakiri. No mũthĩ aciari tondũ gũkorwo mathomete na gũgakorwo kwĩna maũndũ maingĩ marona andũ mareka mawĩra nĩ maingĩ rĩ, ngwĩciria mũciari kũmwĩra maikare thĩ na mwana ndakwaga kaũndũ angĩhota kwĩra mwana kana athikĩrĩrie mwana, tondũ we tiwe gũthiĩ college, we tiwe ũrathoma, tiwe ũramenya maũndũ marĩa maraingĩra. Na ngĩenda gũtarĩria hanini no njuge atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ andũ na tũrĩ andũ ithuothe twĩna magũrũ, no rĩrĩa tũingĩra kĩharo gũteng'era rĩ, kwĩ andũ mahotaga gũteng'era gũkĩra arĩa angĩ. Haya tũingĩra nĩ kũina rĩ, ithuothe twĩna tũnua, o mũndũ ena kanua gake, no mũndũ arengera rwĩmbo ĩno akerwo tũrenda kũina rwĩmbo rũu, nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ araina ona gĩbungo gĩtirathira ũkĩigua nĩ aremwo nĩ kũina. Ũguo mũciari ti wega kũrora arorete mwana ũyũ wakwa ena mũtwe ta mwana wa ng'ania, ena kanua ta mwana wa ng'ania, ena moko, araremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ ũcio nĩgetha atuĩke ndagĩtarĩ nĩkĩ. Nĩ wega kũmenya we are wired differently, tũmbĩtwo tũtihanaine, tũrĩ andũ ithuothe tũrĩ andũ. Mũciari nĩ wega anyite ũguo nĩ hakinyĩte handũ tondũ tũtirĩ aciari arĩa atene rĩ, nĩ tũrĩ aciari aya ao mũthĩ rĩ, reke mwana akira ũguo ethikĩrĩre thĩinĩ wa ngoro yake igue niĩ ngenda gũtuĩka kĩna, nĩ wega kũmũhe kamweke kau. Nĩ wega mũno kũmũhe kamweke kau, tondũ nĩ tuonete he andũ manathoma gĩthiĩ gĩthome gĩtuĩke lawyer ngũrehere maratathi thĩ ndwendaga lawyer ti mamwe ma lawyer. Niĩ ndagĩcoka gũthiĩ kwĩruta ta our brother haha, niĩ ndendaga gũthiĩ kũhũraga andũ mbica iria cihũragwo professional photos na kũrekondaga videos cia nyamũ na cia andũ magĩcera ũguo, akarĩkia no akũrehera maratathi agathiĩ. Mahinda make nĩ mora, mbeca nĩ ciahũthĩka, tweka ũguo nĩkĩ kaba tũngĩamũthikĩrĩirie. Ndĩrenda tũcoke kũrĩ arutwo, nĩ igana mendaga gũtuĩka ũndũ tofauti no mamu wanyu endaga wĩke ũndũ tofauti? Nĩ igana? Okay, twambĩrĩrie na harĩa mũico. Niĩ hakwa nyendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, no mũciari wakwa endaga nduĩke agronomist, tondũ nĩonaga itũra. Enda gũtuĩke kĩ? Agronomist. Nĩ ngwĩciria nĩ kwĩra andũ ĩyo nĩ ndũĩ tondũ agronomist nĩ ũtuĩke ta mũndũ wa gũthuthuria ũrĩmi, ũgatũmagwo ta factory ya kahũa kana ya macani, ũguo ũgathuthuragia ũgathiĩ kũmathondekera tĩri, wĩra ta ũcio wa agriculture. No niĩ ndũraga njĩra mũciari wakwa, niĩ mami nyendaga gũgatuĩka ndagĩtarĩ. Nĩ mũikara thĩ mũkaiguana kana mwĩ hatha ici mũkinyĩte hanake thaa ici? Thaa ici tũkinyanĩtie, anjĩrire njarie na andũ a university arĩa njũĩ ndĩmahoe kĩrĩra ndĩmere ũrĩa nyendaga. Rĩu tũkinyanĩtie hau, no ndĩracaria andũ a university arĩa njũĩ ndĩmahoe kĩrĩra. Okay. Aya, nĩ woya guoko? Hakwa niĩ nyendaga gũtuĩka lawyer, no mamu witũ endaga nduĩke banker. Rĩu nĩho ka no tiganu ũcio mũnene mũno, tondũ ye passion yake nĩyo endaga mũno buatĩrĩre. We nĩ banker? Aca ti banker. Ni passion nake akorwo nayo, ũtũra nani ngoragwo na passion kwĩ law. Okay. Hakwa mami endaga nduĩke ndagĩtarĩ, tondũ athiĩ thibitarĩ nĩonaga ndagĩtarĩ nĩ aramũteithia mũno. Rĩu nĩkĩo endaga nduĩke ndagĩtarĩ, no niĩ nyendaga gwĩka political science.
Wenda gutuika muteti? Yeah. Okay. Nige turakire ko ngenda muno, kurwira muno. Kwanza ningona expectation ningatuika governor wa Kiambu. Governor wa Kiambu, hapo sawa. Na andu makahe kura. Okay, ni magakuhe kura. Aya, guko gikuetwo ni iritu haha? Ni hakwa ingenda gutuika ndagitari, no mamu anjiraga nduike mwarimu. Mamu nyenda gutuika mwarimu niki? Hihi, ni mwarimu? Asa. Enda gutuika mwarimu niki? Ni uramuria? Asa. Akwira arenda gutuika mwarimu uri umiraga atia? Ndimwiraga ngwenda ndagitari. Aya, ndenda tucoke kwi Mos Mwaniki. Watanyaga ukugea na grade iriku form 4 na iria wagire ri ni agukenirie? Kuma di form 1 nginya form 4 hau gatagati-ini ndathakagira B, gwite muno yokaga B-. No riu guka kigeranio kinene ndire ndagwa uguo, ndanyitire C. Ni ndirikanaga ndanyita results o hindi ĩyo watumaga na thimu ĩgaikara rĩngĩ ta mathaa 5 cioka, gutire mundu ungi woe, gutire mundu ungi wakire na index yako, no ko nio iringi ikariganira. Ndakirire nacio for like a few days. Nkumaka? Ona tikumaka ni kurigo riu ino yauma na kuna ino ni yao. No riu ni riu ngiamba ku absorb niguo ndacokire ngicea na aciari matiakire na thina. Matiakunegenirie? Aca ni twaririe nao ngimera ni na ni mui no riu ino niyo yoka magigitikira. Tunaga kaingĩ twi cukuru wonagio ati ungigwa muturero waku ni wathira, waga kunyita A kana B muturero waku ni wathira, wanyitire C na thaici wi gatu na wi mundu wa bata muno thiini wa bururi uyu, wacokire atia gucenjia muturero waku ukinye hari uri thaici? Wa mbere ni kwitikia. Kwitikia tariu nie ni ndoi ndi mugi na ndamenyire niki giatuma ngwe, to riu ta form 4 ni ndaheirwo duties nyingi, ndari head boy, koguo mathina maumira niho riu hokaga ukaheo duties icio ringi ona guthoma, alafu ni ndendete activities ringi ta music, ni ndathiaga ngeka poetry, ngathi to the national level na nginya science congress. Riu maundu mau mothe manyitana rimwe ndukugia na mathaa ma guthoma. Itanacoka kuri arutwo nyambe njuke hariwe mutarani Mr Samuel. Murutwo angihota atia gucagura career ya ngenda gwika? No we high school no hote kumenya giki nikio ngenda gwika na nini nyendete, ungimenya na njira teriku? Ndungirigwo muno we murutwo kire ngenda gwika. Wa mbere ni hari no ndu cio akuigwa thiini waku no wende undu fulani, na kwenda undu fulani no ukoragwo na taru arutwo megukure he mundu umwe ngiuga ni ngenda gutuika muthomi wa mohoro, ni akinya guko studio ni ona cameras ni ona TV ni akohe mundu na nginya na kanja gwitua mundu ucio tora ugire horo wa mujeci na ni aroneka hana mujeci we. My first priority yari gutuika mujeci ni no gwe kuga komachi ndida komandaga nginya mburi mburi kimachi komandi cingire kiugo cio horo mikanda cio kahoine ndaumira cukuru ni ciarega kuingira god itari kuo no ndoka ndasi command tonde he mundu komanda kuria kiharo kwina hafla cia thirikari na ndaigua mundu ucio ngaigua akirigikene muno akiugiriria uguo thiini wakwa ni goko kumbikite kindu no hari o mundu uthiaga cukuru, murutwo wothe uthiaga thukuru he kaundu thiini wake igua ni karamwege kana nyende gugatuika kaundu gaka mbere ona atanambeta kumenya kana kaundu kau agageka tondu ni agiangire ndire kuri akaigua kaundu gaka ni ngatuika o ago ni torenda gutuika mwalimu uri ta our brother haha Laban akona mwalimu na coka ni andika ni mundu ni amakirwo ha ni aguithia kona ngenda gwika uguo, akona mwalimu uretigirwo cukuru no na heka gitio muno cukuru akona ni ngenda hena mundu enda kwigiritania nake ati ni ngenda kuhana ta uyu uguo kaundu kau gako keho he ugire he haha onake wa mahenya no augire ndaragia na mahinda ma gutengera na ngwiciria ni abati gwika uguo mune abati kaundu kau uraigwa ati thiini waku niko uraigwa ni karaguthenia niko ngenda gutuika ri ugakono ugakarimira ni kaundu ko no athire ujeci
ndiathire ujeci niki o toguo murutwo ule ugire ri baba itu na nguga aroma makoga kuraga me na maito tondu mahurukire ri ni ethire andu agutuma kuri nie moke na kindu kiria mandoririe na kio kuga atiriri urenda gutuika wa kuraga andu na we muhonoku ati na we muhonoku we muhonoku wiro urenda muno no wa kuraga andu na horo cio ngigwa no wahota muno ngiuga ko ni hau go hakihana uguo ri ndigũgĩthiĩ gũkĩũraga andũ reke ndigae na ũhoro ũcio. Aya ndĩrenda wambe warie, ndĩrenda mũkũrie ciũria rĩu ũcicokie. Aya ndĩrenda mũndũ wĩna kĩũria kĩgiĩ career ũrie Samuel, tambĩrĩrie nawe hau. Kĩũria gĩakwa kwĩ facilitator nĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũkorwo na wĩna talent yaku na nĩ ũmĩũĩ na he career ĩrĩa mũciari waku arenda wĩke. Rĩngĩ na rĩngĩ ũkona career yaku nĩ ta ya football na nĩ ũrenda kũmĩbuata mũno mũno. Na rĩu ũkeuria nĩwe ũrarĩa mathaa maingĩ harĩ gĩthomo gĩaku. Rĩu niĩ harĩ kĩũria gĩakwa nĩ ũngĩhota atĩa ku-manage keep time ya gũthoma na ya gwĩka career yaku. Kĩũria kĩngĩ? Yes. Nĩ ũkoraga mũciari nĩ athiĩ mũcemanio, atumia angĩ nĩ mamwĩra ũrĩa mwana wakwa arakorirwo successful neka career ĩno na nĩ aramuona nĩ atuĩka successful. Rĩu mũciari aroka gwaku agakwĩra atĩrĩrĩ, tũtangĩtuĩka mwana wa ũrĩa nona ũrĩa ko mwega wĩke career ĩyo yaku. Rĩu agagũ-pressurize agagũ-compare na ũcio na we tiguo rĩ. Okay. Mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria? Tũthikĩrĩrie Scholastica. Mũndũ tuge rĩu nĩ wagũa, tuge rĩu nĩ wanyita tandi na ũngĩanyitire ambĩrĩrie gũgũthirĩkia, rĩu nona nĩ arakũ-discourage. Nĩ ũrakũ-discourage mũciari? Aca rĩu mũrutwo ũngĩmũthomaga nake ambĩrĩrie rĩu kũhana ta aragũthirĩkia. Kĩũria kĩngĩ? Ndwarĩtie, reke tuigue mũgambo waku. Nĩ ũrĩa ingĩenda kũria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũperformaga subject iria ũperformaga ciratwarana na career yaku ĩrĩa wendaga gũkaneka. Okay. Tũiguĩte ũkĩaria. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩ hihi no wahĩngĩcire ũgĩ choose subjects ciaku. Ta rĩu hakwa niĩ nyendaga gũgatuĩka nuclear engineer no by mistake ndioire physics ngĩoya biology. Ũngĩteithia mũndũ atĩa? Tũigue mũgambo waku narĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa wendaga gũtuĩka no indo icio ndũhotaga ku-achieve. Rĩngĩ ũgĩka kĩgeranio wageri gũkinyĩra kĩrĩa ũrenda ndũhotaga, mũndũ angĩka atĩa? Okay. Rĩu tũgoka kũrĩ we Karanja, ngwĩciria ũgũcicokia na njĩra nguhĩ mũno. He kaũndũ ngũgwetete ngĩambĩrĩria that na tondũ aciari nĩ maratũthikĩrĩria nĩ marona marabuata ndereti ĩno nĩ wega gũtirĩ mũndũ ahana ũrĩa ũngĩ. Na niĩ ndĩ technologist ndĩ wa IT kũu nĩkuo ndaumĩte itanakinya nĩ gũtiga ũhoro wa kũrutana na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ngĩingĩra raini ĩno ya gũkorwo ngĩcera macukuru kwarĩria ciana ona kwarĩria ona aciari. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya mũrutwo ũyũ ũhananie na ũrĩa ũngĩ. Na o tondũ tũkona ũrĩa mũndũ akona kĩrore gĩake gĩtahana kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, noguo na ciana ihana. Gũtirĩ hĩndĩ ingiuga niĩ tondũ niĩ mathabu nĩ manyingĩraga wega mũno rĩ, to ndikuga atĩ nake ũyũ no mũhaka ahane ũguo. Gũtirĩ ũhoro wa kũhanithania ciana. Gũtithiaga ũguo na nĩ ũru mũno mũciari kũrora mwana uge mwana ũyũ no mũhaka ahane na mwana ũyũ, kana mwana ũyũ wakwa no mũhaka ahane na mwana wa nyina wa ng'ania, kana mwana wa nyina ithe wa ng'ania. Reke mwana athiĩ kũringana na ngoro yake araigua gucĩrĩirio gwĩka, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkũmũkenia thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ mũno ũtuĩkaga mũndũ egwĩka ũndũ na atũrĩre mũtũrĩre ũtarĩ na gĩkeno. No ũkorwo na mbeca nĩ wathoma no watuĩka wakiri, no ũgĩkuĩte bairo ũgĩthiĩ igoti-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wakena tondũ wa gũthiĩ wakiri, to tiguo wendete. We wendete ũthome o kĩrĩa gĩothe ũkagĩa ũthiĩ ũtuĩke mwarimũ wa CRE kana wa history ta mũrutwo ũgire gũtuĩka mwarimũ wa history. Ũguo ti wega kũhanithania ciana. No ũkorwo na thĩinĩ wa mũndũ ũrĩ hena ũndũ ũngĩenda gũtuĩka. Ũrenda gũtuĩka pilot. No warora mathomo marĩa marabatarania pilot matirakũingĩra. Gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa mũndũ nĩarora no nyende gũtuĩka kĩndũ gĩkĩ, anga ndingĩtuĩka gĩkĩ ingĩgĩtuĩka gĩkĩ. Koguo ũtigane na pilot okorwo ũrenda kũigua ũraigua gũtwarithia ndege. No igua kwenda gũtwarithia ndege mũno no ndũrĩ na ũhoti ũcio. Ĩtore tarĩ ũmũthĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra tarĩ ndauma haha nyingĩre kakera chopa haha
yomboke ndorete ona ikuru gutire mundu ngithura uguo nyongerere ringi no contribute point ini iyo hii subject ta riu tuge horo wa gutwara ndege system itu ya githomo ithondeketwo uhoro wa gutunja ni elimination ukeheria irio tarenda koguo utwarithia-ini uyu wa ndege ri hagakorwo hena andu igana rimwe mendaga gutwara ndege no chances iria ciihokana atwaria ndege aria marendekana bururi-ini ucio ni andu gibao koguo githomo niho giukagira gikanjia gwika atia ku eliminate no ngiaga guithiria githomo kiu kuri angi uthomi wa mabuku ndumaingiraga no uthomi wa kuhutia na kunyita tariu he mundu angithi demonstraterwo kina kirutagwo haha gikaingira haha ekunyitithania na hatire handu athoma no uri ungi ni he uria manyitaga na theory koguo no ukorwo ndunahituka no githomo uthie na mbere wekaria ingi tondu iyo no ingi gigukinyia system-ini ya cukuru wehere ndugakwe ngoro ndugakwe ngoro arafu wethe andu aria ringi matwarithagia ndege wanjagia guthie nao no tue urata nao riri ringi ugakora akwira wikaga u no it might take time but finally ni ugeka atia ni ugakinyaniria no wori horo wa subject wata gukora ni hini wa kidropire physics na no igorenda gutuika nuclear engineer hau naho atia hi ni gucokera form 2 reke niguheana example ira ndirari handu ngiariria arutwo muthenya mugima kuma mathaa ma rucini nginya na urathondekete nderetio ku akanjitari we athomire akirikia form 4 arikia kireho Nairobi agitoro college agithoma miaka 2 arikia giikara tondu ekire makanika arikia form 4 no areho college ni muciari ni akwira kothi no ndirakuhe agika kothi yake agicoka tondu muru wa nyina ari makanika makiruta nake guku Nairobi akigua ai o makanika oni no wanema au mari agikara muci mwaka ungi umwe after ruta wira wa makanika miaka 2 na muciari akigua ni kiaroiga akiona ta meciria make mahitana mwaka ucio githira agithi mwaka ungi ni riu wakana kuma riria arikiri form 4 akiwa ni ndirenda gucoka cukuru muciari ni aregire gacoke mwaka wa gatano niguo acokire cukuru ni gucokera mundu ni athite nginya college na maratathi ma college aikara miaka 5 nja gacoka hai miaka 5 agaikara miaka 5 nja arikiti form 4 tondu agire C- akiona C- ironga ndigatuika kiria ndendaga gutuika acoka kirathi ni agire B+ uguo kwina no kondu nduneka subject no kwa kumeka redio ka gore ni gore tondu mwarimu na mona ni uga ni ndenda gwika subject iyo aikonu na mihituka wega ri mwarimu ndabati gukugiria gwika netikire miaka 5 yurire ri niki kigirie ugiona miaka yaku umwe kana iri yurire uthie nigetho gatuka tondu ri hindi ugakena ruga andu macokere no ucoke no ucoke aiko kire ukenia kiroto gitie aiko kire ukenia ni guko na subject iyo ri na wina miaka ingi ya gutura tuge taru muruto wa form 4 akora miaka 18 na 19 ni arikia na ikara miaka ingi 10 yuri atiri na kaba ingekire physics miaka 10 ni yathire tika fonge agiteire iri ugicokera ugwe ringi ha ona tikugwakira turarane tele prerequisite kothire ndenda ugatuika na kira ndenda ugatuika ri ndenda igakora kina subject ino advice yaku ukirikiriria advice yako ni wega gwithikiriria uca thiini wa ngoro yaku ti mundu ungi muciari no akwaririe na muciari no waririe mwana nawe mwana no eguthikiriria muciari no onogo no gwika uguo withikiririe we tondu ugatura miaka iyo mingi ya gutura wina kothire utendaga kana wina kothire wendaga kana utuike kiria wendaga gutuika okay thank you muno ni wa utara waku na njira nguhi ungienda kwira mundu atia murutwo ri ingimwira very shortly he taranda na githomo ni unyitithanie ici cieri niguo ciku boost tondu andu aingi ringi ni wingataga githomo muno ukariganirwo ni taranda no taranda no ikorwo i njira huthu gukwambatiria kuria githomo ringi gitangihota gugukinyaniria na nikio nginya Biblia ni a point of reference taranda yaku ni igatuma urianire na andu anene tariu ithuĩ ona tukihura mbica ni witagwo ukaheo appointment na CEO na he mundu muhuri wa biashara atuire na appointment ya CEO ukaheo ithanga niguo tindi ukimwira ndirenda mwena wa left no ucenjie igoti wike atia koguo taranda yaku no nginya umenyitithanie na githomo kiu winakio na ona wathoma na githomo ni kiaga guthie through thukuru ni wega to ni ucemanagia na andu
ukagĩa ũgĩ ũkahingũka meciria na ũkamenya ũrĩa kũndũ kũngĩ maũndũ mathiaga na mbere na andũ acio no magacoka gũtuĩka rĩngĩ customer aku na nĩ magagũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ndereti ya kwĩitũrũra mũthenya wa mũthĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa arutwo kana gũteithia arutwo gũkinyanĩria ihoto ciao. Thengiũ mũno Mr. Karanja nĩ ũndũ wa kwa mũthenya wa mũthĩ onawe Mos Mwaniki. Arutwo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti ya kwĩitũrũra ĩgoka rĩngĩ mũthenya wa Juma ĩno ĩroka thaa 3:30 cia ũtukũ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mũthĩ.